Ngatho cia mwanya thengio muno makiria ni tondu wa gukorwo cagurite ceceni no nguthi na hurani ya Kameme TV na nigethe korwo ri ceceni ya gukumenyithia mundu marathie na mbere na gukigariura umuthi tugikihinga mweri uyu wa Mwania Thenge na nigetha ko hinya wa nyine tunyita ugeni mweri mweru wa 11 ndoka ni tondu wa mohoro gitau ni njitagwo Maina Kihung'o mucera wa bare ya Mutaimeri mathanirwo Mwangi ke Maina ni awa kumoro kule county ya Itanga county ya Murang'a dikire nyiki tuna ngui wa Mwangi methaini athiriri na njira ya ciiko imwe kwa imwe tuingire mohoro-ini maito muingi matura-ini magathigiri rimwe ya county-ini ya Kirinyaga ni macakaite kuongerereka gwa ciiko cia mbeu njithi kwiruta muoyo kuria kwa ihinda ria kiumia kimwe andu eri marigite kwiruta muoyo na njira ya kwita kurigana na Wangeci wa Warui uria ni mutongoria mwena ucio na banene ya mbeu njithi ni magite mwihoko wa muturire kumana na wagi wa mawira na kuona gutire na mundu wa kumarumbuya aingi marakorwo mari na thina wa meciria. Itura-ini ria Broko gathigiri imwe ya kaunti-ini ya Kirinyaga ni kwa aikari mekinyitie igongona-ini ria kumagaria Maiko Mwangi mwanake wa ukuru wa miaka 46 uria wiriga kwiruta muoyo kiumia kihituku. Agitongoria aikari murugamiri wa atumia kiama-ini kia DCP Wangeci wa Warui ni akumithitie ciiko cia mbeu njithi kwiruta muoyo akiuga ihinda-ini ria ciumia igiri mbeu njithi eri itura-ini riri ni merutite muoyo. Maiko arari Gen-Z no ni narakinyire handu areuraga kana ara commit suicide no ndu ucio ni tukoretwo tukiwaririria na njira nene muno no ndu ucio ni ukoretwe undu uratugia muno tondu wa thutha wa Maiko kwiyuraga ningi ndirarwo muthi he ungi nake haha areuragire uretwo Sami kwoguo undu uyu wa thina wa meciria ni ukoretwo umeire a youth itu na njira nene muno no horo uyu turona tora koswo ni stress na ni stress mostly ya kwaga mawira ma youth makaigwa me frustrated mathoma marikia makaga mawira arafu makaga support. Wangeci augite ciiko ici iracungirio ni namba nene ya mbeu njithi gukora matari na mawira kwaga mwihoko muturire-ini kunona atongoria matikoretwo makimarumbuya. Aikari makiuga ciiko ici ithiete na mbere na kwihirira amwe aingi ao ni athomu na kuona matire na mawira marakorwo na meciria maingi na nginya kurika unyui-ini wa njohi na utheri wa ndawa cia kurebia na kimako kingi muno ni uria anake itu kana mbeu njithi ikoretwo gicommit suicide na most probably turaruthia tukona ni mithina wa meciria na thina ucio urareho ni gukorwo anake itu matire na mawira mana kuria marathi kwiyariria kana kwiyaririria nigetha makione mawira matira take serious ni tondu ringi atongoria acio ringi ara mekuma ofici-ini macio marakorwo makienda kickbacks na ringi mbeu njithi citu matire na mbeca. Kanitha ukiranira kunyita itemi hari kwariria mbeu njithi niguo kumonia njira njega ya kwihanda muturire-ini na niguo gutigira mbeu njithi aya mari na mweke wa kwiyaria magetha undu wa gwika wa kumaguna muturire-ini. Wangeci akoretwo akimarehe hamwe kuonjorithia taranda ciao na guthoma maundu matiganite. Hena gikundi turathondeka na nitukoretwo tugicemania nao niguo tuhote kwaraniria ta youth na tuhote kuona maundu maria tungikorwo tugika niguo tugerie kugumira thina uyu utuikarire muno wa meciria tondu muyuthi kwiyuraga guikaikara ungi akeyuraga uyu ti undu wa kawaida uyu ni undu urenda gutwonia atiri undu uyu ni undu wagirirwo kurorwo muno ni atongoria itu na ndiwe kana atongoria itu ni marona tondu muyuthi ndangiyuraga na ungi eyurage na matiraikara nginya kumenya niki kiratuma youth meyurage uguo tondu nao maingira haria ni mariganagirwo niki giatumirwo mathurwo ta atongoria tondu thina munene wa itura urehagwo ni gukorwo atongoria aria mekuo matikaraga thi makaraniria na andu makamenya mathina aria andu maragerera especially a youth. Handu-ini ha Kameme TV kuma gathiri imwe kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Wainaina wa Kiarie. Na wauria biacara cia njohi kaunti-ini ya Kiambu makoretwo magitara hathara nene ya biacara cia ukorwo igitharikirwo ni ekinaĩ aria maraiya thitoko yao na biacara ciao ikahara. Undu uyu ukoretwo ugiakiriria muno irabu-ini na nduka cia njohi cia goro kuria ekinaĩ aya maraovaniria biacara ici na gukua njohi iria kurekwo ati maracoka guthie
gũgĩciendia mĩena ĩngĩ. Thikũ igĩrĩ hĩtũku barabara-inĩ ya Kiambu Road, mũhũri biacara ũmwe wa njohi atigirwo agĩtera hathara ya makĩria ma ciringi milioni 1 thutha wa ekinaĩ mekunĩkĩte mothiũ gũkorwo makĩhovanĩria nduka yake mathaa-inĩ ma thaa 9 na kũiya njohi. Na meharĩrĩria ma mathiko ma andũ 5 a bamĩrĩ ĩmwe kuma itũra-inĩ rĩa Ndiagatanga kaunti-inĩ ya Murang'a arĩa makuire Jumamothi mũtino-inĩ wa barabara ndaraca-inĩ ya Wachengo nĩ marĩkĩrĩirie thutha wa thirikari kũmehereria mũrigo wa kũhurũkia 5 acio hamwe na ũngĩ ũmwe ũtarĩ wa bamĩrĩ ĩyo kuma mwena wa Gatũnyũ ũrĩa nake wakuĩrĩire mũtino-inĩ ũcio. Alfred Maina nĩ ũraithĩrania ici makĩria. Bamĩrĩ ĩmwe kuma itũra rĩa Ndiagatanga na ũngĩ ũmwe kuma Gatũnyũ kaunti-inĩ ya Murang'a arĩa makuire Jumamothi hwaĩ-inĩ ndaraca-inĩ ya Wachengo barabara-inĩ ya kuma Como gũthiĩ Kahunyũ makahurũkio mũthenya wa rũciũ. Ndarĩ ngari hau mbere twariganĩtie nake no twarĩki kũrũga bampu rĩ agĩkĩra ngari buri ĩgĩikũrũka yakinya hau kĩanda nĩguo atwĩrire ngari nĩ yarekia bureki nĩ ĩgĩikũrũka rĩu nĩguo yathire ĩkĩigua rũĩ. Icio nĩ contribution ya president. Mĩhang'o ĩno ĩkinyanĩire thutha wa atongoria kũiyũkia mũrigo wa kũhurũkia 6 aya kũrĩa macangithĩtie ciringi milioni 3 na ngiri 200 cia mathiko. President William Ruto akĩheana mũcango wake wa ciringi milioni 1.5. It is a very painful experience. You don't even know how to comfort the family because in one family a husband and the spouse have lost their lives. So ni jambo imetuguza sana. Ona kũrĩ ũguo famĩlĩ ĩno ĩrĩ na ũritũ amu kwĩna mũrwaru wa cancer ũratigirwo nĩ mũthuriwe ciana igĩrĩ cia university na college na ningĩ mwana wa rũkenge ũratigirwo nĩ nyina. Hata huyu hawa wanawachwa na mabwana zao wanataka usaidizi kwa sababu kuna watoto wako kwa shule, kuna wengine huko kwa college, kuna wengine ni hata wengine hawaendi bado enda shule. Rĩu mũingĩ wa itũra rĩrĩ nĩ ũrĩte ndaraca ĩno yakwo wega makĩgwekoretwo ĩrĩ kĩhumo kĩa mĩtino na andũ aingĩ gũtera mĩoyo yao ho. We are going to talk to Engineer Mwaura, who is the chairman for KERA. We see how we can help the people from Gatanga constituency, specifically this area, to have that particular bridge fixed. Because tunaona kuko na shida ya daraja hapo, angalau ni gari likosa break, wakaenda mpaka pale chini wakapata ajali. Tariu gari ĩrĩa ĩrĩgĩte kũgwa yaragire makĩria andũ 7 tondũ he mũtwari wa mwanduthi wa ucio nĩ onire mũtino ũrĩa akuĩte agĩkua na andũ aigana ona magĩkũthanga arĩa makĩrĩ Nissan-inĩ na amwe magĩkua. Rĩu ĩno nayo yakĩũragire andũ 6. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a rĩtwakwa nĩ Alfred Kĩnuthia wa Maina. Atũgĩtigana na Alfred nĩ atĩ mũingĩ ũrĩa ũikaraga hakuhĩ na barabara ya Rironi gũthiĩ Mau Summit kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ morĩtie thirikari okorwo gĩcũrania rĩngĩ mĩtaratara ĩrĩa ĩrerĩkana ĩkorwo ĩkĩgathũkwo waki-inĩ wa barabara ĩno na makĩria marĩhi marĩa athii marĩrĩhaga nĩguo kũmĩhũthĩra. Makĩaria hĩndĩ ya kũruta mawoni ma ũrĩa waki wa barabara ĩno ũbatiĩ, moigĩte andũ arĩa marĩ hakuhĩ na barabara ĩno matigakorwo na mateirwo korwo makĩgathĩkĩrwo marĩhi oro mothe kunao ti ang'endo ndaya. Mwandĩki witũ wa Mbũi wa Icũgũ nĩ na riboti ĩno makĩria.
muingi wa matura ma Kamandura, Kwambira, Rironi na Kamirithu hindi ya mucemanio wa kuruta mawoni megie mendekithia mao megie kwaramio gwa barabara ya Rironi guthie Mau Summit mwena wa Limuru. Makiaria maugite ona thengia wa waki uyu gutanywo gukuria matura maria igukorwo ikihitukira a Kenya maya kugumirwo ni murigo munene wa uthii kumana na marihi maria mendekithitio. Aikaria maugite ti kihoto a Kenya kurihio marihi niguo mahuthire barabara amu nio marutaga igoti ria fuel levy na ceci cia barabara na mbeca icio ingira moto wega bururi wa Kenya no uhote kuriha thiri wa mbeca iria ikuhuthika wakini wa barabara iyo. Turaiga ti wega kuriha mbeca icio cirarũcirĩhwo cia ceci ya barabara tondu matura maria mangi ni marathondekerwo bara na matirarĩhio na andu aya mararĩha barabara no marihaga igoti ria fuel levy nio marihaga ceci na angikorwo mbeca icio cikurihwo na miaka 27 budget ya Kenya no ihote kuallocate thini wa projections ya miaka iyo iguka 27 thirikari irehage mbeca icio handu ha kuigirira a Kenya murigo ngi wa kurihaga ningi kwa neighbor ni ndige kuri handu ha hena wingi wa andu machine ni tiga gwikirwo haha ikirirwo haha abathondekerwo farakarami kega gaku kwaria na neighbor wakwa niguo niguo tungihoya no titwikirirwo machine ya kuriha. Ona gukiri uguo aikaria ni morite thirikari guthingiriria mwene kandarathi gukinyaniria ikiro iria ciagiriire wakini ucio na makiria njira njagiriru cia gute mai niguo kugitira mwaraho wa mai riria kuri na mbura. Tukoiga uguo thirikari irehete mubango uyu ni mubango mwega no tukoiga ati haria hagiriire kimungu gia gukirira ta haha Kamandura cukuru gikirwo haria kiagiriire akorwo ni underpass cikirwo haria ciagiriire na marihi mau ma ngari nyinyi na ici nene na icio ingi marorwo nigetha mundu haha hakuhi agatiga ukirihaga oima nja akariha uthie kuma Kamandura guthie Mau Summit ciringi icio marauga 8 per kilometer ni mbeca nyingi muno tondu ngirora wega ni ciringi 1,400 one way guthie na gucoka urariha ciringi 2,800 uguo ni kuga ati we nigetha uthie Eldoret no coke ni ukurihira barabara ino ciringi 3,000. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Wambui wa Icũgũ. Na riboti ĩngĩ nĩ atĩ arĩmi kĩganda-inĩ kĩa macani kĩa Rũkũrire kaunti-inĩ ya Embu nĩ matetete nĩ gũcerithĩrio kwa kũrĩkĩrĩrio kwa waki wa kĩganda gĩa gũthĩa macani ma Orthodox makiuga ũndũ ũyũ nĩ ũramahotomia kana nĩ ũrahotomia mageria mao ma kũrĩha arĩmi marĩhi ma igũrũ ma bonathi. Mũikarĩri wa bodi ya arũgamĩrĩri kĩganda-inĩ gĩkĩ Joseph Rwanjau arekereirie mateta maya hĩndĩ ya mũcemanio na memba ya kamĩtĩ ya kiuga thengia wa kĩganda gĩkĩ gũkorwo gĩtongoretie marĩhi-inĩ ma bonathi na ciringi 57 gaturumo 10 harĩ o kiro. Gũcerithĩrio gũkũ nĩ gũtũmĩte matigakinyanĩrie matanya mao ma kũrĩha macani maya na ciringi 61. Tuanze kuprocess mwezi wa 8 lakini saa hii wametuchelewesha, tunaona kabla maybe tutaanza kuprocess mwezi wa Disemba. Nono kamiava na ngauga andora twavere contract ya gutwekera machine cia Orthodox na ino automatic withering machine ni maturete down no nituvotete kwaraniria nao na mweri 6 kana mweri 7 vau mweri wa 11 nitugacemania nao niguo matuve exact date iria tukambiriria twitaga dry processing kana iria tukambiriria testing machine cietu but turaubu mwako uyu kugothire nitukora tukithia Orthodox na tukore twina automatic withering machine and that way twina automatic withering machine ni kureta cost ya ripa nthi muno nundu machine yo era operate ni andu anini muno ngiaria mbuge mwakari wocio muthiru nitwavotire kuthondeka manjani ma tea bag na tugicoka tugicenjia nginya packaging ya manjani mara twendagia varia ngetire manjani muni mara tutethirie ni marongerere mapato kana BS ya Rũkũria ni irongerekire nundu wa kupack manjani mama processed na mbuge nundu ni turonire mai na demand twita Rũkũria ni tura import machine ya kupack manjani mau mengi na sizes ngurani era to cost around 10 million na ni tura hope igikinya December mwisho machine ni gakorwa emboku. Nao makiria ma atwarithia andu thingiri 1,200 ni makuite kumana na mutino wa Virora mwaka uyu na mbere athiete na mbere na kuongerereka na gikiro kinene. Undu uyu ni ucungiririe kambuni emwe
Ukorwo githundura motungata kuri andu a nduthi makumahotithagia kwamũkagĩra urigiti na makarũgamĩrĩrwo ngarama ya thibitari. Ndeto ĩno tũraithĩranĩrio mwandĩki witũ Matthew Ndung'u. Mĩeri-inĩ ya mbere ĩtatũ ya mwaka ũyũ wa 2025 makĩria ma andũ 430 nĩ makuire mĩtino-inĩ ya barabara makuĩtwo kana magĩtwarithia nduthi. Ndari ikĩonania atwarithia nduthi 1,200 nĩ makuire mwaka mũthiru, ũndũ ũrĩa ũthiĩte na mbere na gũtumũra wagagu rũhonge-inĩ rũrũ. Kumana na kuongerereka kwa mĩtino ya nduthi, kambuni ĩmwe nĩ ĩthundũrĩte mũbango wa andũ a nduthi kwamũkĩra motungata ma ũrigiti kũrĩa atwarithia marĩrĩhaga ciringi 12 o mũthenya. Hĩndĩ ya igongona rĩa gũtarĩria atwarithia nduthi mũbango ũyũ, kambuni ino yugĩte itanya inene nĩ kũhonokia mĩoyo amu nĩ marĩhotaga gũtangĩkĩrwo na ihenya nĩ ambulance na kwaranĩria na ataaramu ũgima wa mwĩrĩ o rĩo. Today, because we acknowledge that these border riders are a significant stakeholder in the Kenyan economy, and so here today we are launching a product that's been inspired by them and it is for them. And in essence, because they keep the economy moving through their mobility and whether it's the cars or the bikes, we thought we wanted to give them a solution that would allow them to access healthcare as they are mobile. A typical border rider, if he has to take a couple of hours off because he has a cold or a flu, essentially has to stop what he's doing. So it also has an economic impact to them and their families. Atwarithia nduthi makiuga nĩ mũbango ũkũmateithia kuona ingĩ magura hanini thutha wa mũtino matihotaga gũthiĩ thibitarĩ kumana na ngarama nene ya ũrigiti. Nĩ umithio mwega kana njuge nĩ programu njega mũno ĩranyita mũndũ wa bodaboda nginya ũrĩa wa thĩ biũ. Tondũ wĩna ciringi 12 o mũthenya nĩ kĩndũ nĩ ĩragwĩkĩra thĩinĩ wa policy ĩrĩa ĩrakũrũgamĩrĩra maũndũ maingĩ megiĩ afya yaku, accident. Tondũ ta rĩu ũguo ũngĩthiĩ ũgĩe accident ona wadimitwo wodi rĩngĩ thikũ ta 30 kana mweri ũmwe nĩ mekũhota gũkũrĩha o mũthenya ciringi 500 nĩ ũndũ wa ciringi icio 12. Leo nimechukua health cover ya LDX na kulingana na mimi na ile maelezo ambapo nimepata, hii health X itatusaidia ama itasaidia riders wale ambapo for example umepata accident bahati mbaya kwa barabara. Nimeona iko na cover ya accident ya ambulance. Nimeelezewa hapo ina cost up to the maximum of 10,000. Iko na personal accident cover ya up to maximum of 25,000. Makiuga mũbango ũyũ nĩ kĩguni kuona nĩ mareheagwo mbeca cia kwĩrũgamĩrĩra ihinda-inĩ rĩa mweri ũmwe. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u wa Mbũgua. Kũngĩna kuona atĩ thirikari ya kaunti ya Nyandarua nĩ ĩrĩkĩrĩirie waki wa ndaraca itiganĩte iria ikarĩ moigĩte ciĩna kĩguni kĩnene makĩria kĩmera-inĩ gĩkĩ kĩa mbura. Ndaraca ici ikoretwo igĩtanga mũingĩ matũũra-inĩ marĩa manyitithanĩtio nacio, makiuga gwakwo gwacio nĩ gũkũhũthia mĩthiĩre na wonjoria. Wahua Ngũgĩ nĩwe na riboti ĩno makĩria. Ndaraca makĩria ma 20 nĩcio thirikari ya Nyandarua ĩhotete gũkinyanĩria cia kũringia andũ njũĩ nene iria cihũrĩte kĩmera gĩkĩ kĩa mbura. Wagĩrĩru wacio ũgĩthũrimwo nĩ mwandĩki rũhonge-inĩ rwa barabara Peter Karanja. Mwena-inĩ wao aikari arĩa manyitithanĩtio nĩ ndaraca ici matiagĩte ng'ano cia ũrĩa makoretwo magĩtangĩka na kũmatiga ũgwati-inĩ gũkĩrania njũĩ itiganĩte. Nĩ tuonete atĩ ndaraca ĩno mbere yakĩtwo yambĩte gwakwo na mĩgogo, na mĩgogo nĩ yathiaga ĩgabutha ona haha nĩ tũrutĩte nginya bunda, ng'ombe, mbũri nĩ twacirutaga haha. No ona itanathimwo nĩ atĩ ona ũngĩciũthĩria mwena ũngĩ nĩ kuona kware ĩrahũrwo mahiga harĩa, na mbere-inĩ kware ĩno nĩ ya mĩaka mĩingĩ mũno ndĩahũrĩkaga mahiga. Ndaraca ya Rumathi, Raieta o hamwe na Kĩndawa nĩ gatagatĩ ka ndaraca njerũ iria thirikari ya Nyandarua ĩkinyanĩirie waki wacio. Aikari matũũra-inĩ maya makiuga rĩu nĩ mekũhota kũgacĩrithia ũrĩmi, wonjoria o hamwe na mĩgendere. Twarora ongo nĩ ta iria rĩrĩa tũrarehe ha cooperative, ngari nĩ irahota gũka igakua iria na ikauma. Njoke ndĩmũcokerie ngatho ona nĩ fertilizer aratũreheire ha cooperative. Korwo ndaraca ĩno ndĩrarĩ thondeke, fertilizer ĩyo ndĩngĩrakinyĩire arĩmi, na arĩmi nĩ maragĩra fertilizer wega
Mwena-inĩ wake Karanja thingatĩte aikari matũũra-inĩ marĩa barabara irathũkirio nĩ kĩguũ kĩa mbura kũgĩa na wetereria thirikari ya Nyandarua ĩrĩ na mũbango wa gũciaka werũ mbura ya cenia. Nĩ hĩndĩ ũguni wa ndaraca iria tũkoretwo tũgĩaka ũroneka nĩ tondũ gavana nĩ athiĩte na mbere manyitĩrĩire na MCAs a kaunti ya Nyandarua makĩte ndaraca mĩena na mĩena, na mũthenya ũmũthĩ nĩ tuona ndaraca ya Rũriĩ nĩ gũkũ ĩtagwo Kidawa, nĩ tuona ndaraca ĩtagwo ya Rayeta kũrĩa wa Njohi, nĩ tuona ndaraca ĩngĩ ĩtagwo ya Rumathĩ kũrĩa Kaimbaga, na icio no baadhi ya ndaraca iria ciakĩtwo. Kiributĩra Kameme TV njĩtagwo Wahu wa Ngugi. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ andũ arĩa marĩ na mawathe kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ morĩtie thirikari gũthikagĩrĩria mateta na moritũ marĩa mamagũmĩire, kuona kaingĩ matikoretwo makĩnengereria mĩeke ya mawĩra. Marĩtie o hĩndĩ ya mũcemanio wa andũ ethĩ arĩa marĩ na mawathe na maabithaa a thirikari ya kaunti itanya-inĩ rĩa gwetha kĩhonia kĩa mathĩna mao. Nĩ mũcemanio ũrĩa ũthaganĩtio nĩ gĩkundi kĩa Rush Kenya mwena wa Nyahururu magĩkuruhania andũ arĩa marĩ na mawathe na maabithaa kuma honge-inĩ itiganĩte cia thirikari ya kaunti ya Laikipia nĩguo gwetha njĩra cia kũmahũra njeki. Ũmũthĩ turenda kwarĩrĩria ũhoro wa services iria thirikari ĩkoretwo ĩhetũkĩtie kana ĩkĩheana kũrĩ andũ arĩa marĩ na disabilities na ayuthi arĩa mena disabilities kuma gũkũ nĩ makoretwo makĩenda kwaranĩria na atongoria ao a thirikari nĩguo mamenye thirikari nĩ atĩa ĩkoretwo ĩgĩka nĩguo kũmarehe hakuhĩ na kũmahotithia gũikara ta mũndũ ũrĩa ũngĩ wothe ũtarĩ na mawathe kũhetũkĩra gũkinyĩrio kwa motungata marĩa magĩrĩire gũkorwo marĩ namo. Grace Ndegwa ũmwe wa andũ arĩa marĩ na mawathe agĩtarĩria ũritũ mũnene makĩria ũrĩa ũgũmĩire andũ arĩa marĩ na mawathe. Andũ arĩa marĩ na mawathe na makĩria andũ arĩa mena ayuthi kaingĩ na kaingĩ nĩ makoragwo magĩtigwo thutha harĩ ũthii wa na mbere wa bũrũri. Ũgakora rĩngĩ harĩ gĩthomo matirakinyĩrwo nĩ gĩthomo kĩrĩa kĩagĩrĩire, kana ũhoro wa vocational training, rĩngĩ training icio gũtirĩ na arimũ arĩa mangĩhota kũmatrain kũhetũkĩra na njĩra mwanya mwanya, ta rĩngĩ arĩa marabatara sign language, arĩa marabatara gũtwarwo kahora nĩgetha makorwo makĩnyita kĩrĩa kĩrathomithanio. Ũgakora colleges na vocational training citirĩ na kothi cirasuit needs cia andũ arĩa marĩ na disabilities kana youth arĩa marĩ na disabilities. Kenyua Wachira kuma gĩkundi-inĩ kĩa Rush Kenya nĩ anyitĩte mbaru rĩtana rĩa andũ aya rĩa kwehererio marĩhi marĩa marĩhagwo hĩndĩ ĩrĩa marandĩkithio, kũrĩa ongereire na kuga harĩ bata maheo mĩeke ta andũ arĩa angĩ. Thaa ici thirikari nĩ ĩrauga atĩ andũ arĩa mena mawathe makorwo makĩandĩkwo mawĩra, no ũgakora ithuĩ twĩ ta youth arĩa twĩna disability twĩna ma issues kana twĩna mathĩna maingĩ hĩndĩ ĩrĩa tũrathoma. Ta rĩu ũngĩrora Laikipia County tũtirĩ na cukuru ona ũmwe wa kothi cia moko ũrĩa tũngiuga atĩ andũ mena mawathe mangĩthiĩ na makorwo magĩthoma, tondũ ũrakora the infrastructure gũtirĩ na cioro iria rĩngĩ mũndũ wĩna disability ta wheelchair angĩtũmĩra, gũtirĩ na material ta cia mũndũ braille materials, mũrutwo wĩna wathe wa maitho kana sign language interpreters arĩa mangĩteithĩrĩria andũ arĩa mena wathe wa kũigua. So nĩ tũramera atĩrĩrĩ, rĩrĩa mararora maũndũ mau ma gĩthomo magakorwo makĩririkana nginya andũ arĩa mena disability. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Kuma kwĩ wa wĩra nayo namba ya aruti wĩra nja na gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ĩthiĩte na mbere na kuongerereka na gũcũngĩrĩria wongerereku wa motungata ma insurance ma ngetha ya mũndũ arĩ thĩinĩ na nja wa Kenya. Nĩ kũrũmĩrĩra wongerereku ũyũ kambuni ya Rumuchu ĩnyitanĩire na kambuni ĩngĩ Tax Global Healthcare na Executive Healthcare ĩnyitanĩte gũkinyanĩria kana gũkinyĩria mũingĩ motungata ma insurance marĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri. Today we're witnessing the launch of
partnership that will enable our customers to access global care, whether at home or away from home. This is the partnership between Old Mutual General Insurance Kenya, AXA Global Health, and Executive Healthcare Solutions. We see more and more needs from our customers who travel, work, study abroad, and we also see Kenya increasingly becoming a regional hub for healthcare. What this partnership is trying to address is that our customers are able to access that quality healthcare, whether in Kenya or outside of Kenya, whether they're traveling abroad or within Africa. It ensures that EHS and AXA are fully compliant with our partners locally, meeting all the obligations of the Insurance Regulatory Authority in Kenya. Oya, na uno tukorwo tugitirihira mohoro maitu gita umuthi kwa hinya wa nyene tucemanie mwaka mweru agwikarie na kumenyerere mweri mweru ti mwaka mweru tucemanie mweri mweru mweri wa 11 nie njitagwo Maina Kihumo mucera wa bare ya mutai mere mathani ndo mwanginake Maina ne akumoro kuria county ya Itenga county ya Murang'a Ndima Nyiki atumana wa ngoi wa mwangi metha-ini atheru na njira ciiko ugena hwaini mwega Ngai njega. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Na kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi Zunyoizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu taikaona kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya! Kaona akiwa na umama, akamuita kamama. Kamama, pigwa shock. God of Thunder, akachomoka biguni, akakuingilia